So muthenya wa umuthi tukigira githomo-ini kuri wewe YouTube na Facebook last week on Friday nitwamurekire maathani 10 ma kihiko. Yes. Na tukihutia maathani meri tu marume kana mathuri. Riu umuthi tukuhutia mathuri turikie na tuhutie nginya matumia. Yes. Ugitagaga murata waku hau no utagia thata wa ngoma ndothe kuri diaspora ni mwe gutagana muno na ihenya. We acio kwanja ri. Kenya tutihetwo grace ya gutagi. Umuthi ni tuheo grace. Agukuma mukira grace. Mukira grace. Mukira grace yo. Yes. Oh yes, so muthenya wa muthi turamurika uhoro wigie maathani 10 marume turikie na tuingire matumia na maybe no kembe umageithie ukimera kuria mangekuona. Yes. Jetagwo Reverend Kevas hujagia kuria sisi enda dora kuria dora phase 2 ongioka hari ya dungeon ya cinema by the Farudhi Academy reto matiri mama nyai Tuesday to kona deliverance ajagia kuma rucini nginya hwaini so ogiheo ndurakugia kana maundu matwaritie so ties magongona tuti twari rumi no mutige no tori ari ndukamake macio mothe nduke kana icio cirona maritwa nduke to ndire maundu macio mothe nginya magongona by the way so ties tukerio ro iroto macio mothe mundu mothe ni marakugia Kato Tuesday to hora maundu macio twi haha nigetha twarie maundu macio ma arume na matumia na maya ndugamis tukabathirie meri na magiakia ngwatiro bade hindi ya introduction ruo mothe ne hindi marume na matumia kana we mutumia kana we muthuri nduwite nginya re menda gutuika nginya thuri maikiria nginya WhatsApp groups reke marathimo hamwe ni yes so tothie undu-ini wa ndikani kuhutia wa mbere na wa keri ndu tandu twenda kwanjiririo wega weru marume marume ri na Farudhi kana ndakonegera Bible ria towe nayo yage kuyu kana hihi athie ku reke o haria Farudhi atuthomeire ri ndureke baithe reke twanjirie twenda kwanjiria na maathani ma 10 marume nimo twenda kwamba kugweta na ni mafata muno na ni twambiririe wa mbere hindi wengi tukiuga gutiri kindu kiru Farudhi tata mundu me gukorwa terona atumia ari ngendarona wake na tukiona ayufu haundu mwe tutena matua ategathondeka kirikaniro na maitho make ationa ngikona mundu wa njari ndekumwiriria na andu makirehe thina makiuga ihudia ati none wika ati si na nitwa tucokera mandiko macio ndori yo ciro nyingi makiuga ati muhunjia wenda kunjira we ungiona mundu ahituka uguo nduko notice mundu ucio na kuga konotice ti uru tano mundu ona mundu ihubite wega ngihituka ri ni ukona ni ihubite wega waigire kuona ti uru no kuma hau ri ni ho thina uri wona weka ati one na Farudhi ni getha andu matigicire tene ire tureciririe ri ndu tuthome hara twathomire twari thini fukora ayufu ayufu mira gotatu na muhari wemwe tugire keep thy eyes on thy own wife and not thy neighbors maitho mako makoro marona tu mutumia waku not wa neighbor na tugithoma Ayubu 30 na imwe muhari wemwe tukona thina o toithio tore naguo na towe we naguo ona Ayubu ni onete thina oni rahito na kore tukina Ayubu ari moru muno tando ni atithege nginya atumia ndiko kuo ni agera kundu kungi mutumia nginya utari na kiria ni Ayubu riri ndiketo ibuku ri Ayubu ngarigo athiriri ngarigo Waido ile dake bwana hizo. Yes. Ayubu shigana? Ayubu 31 na muhari wemwe. Ayubu 31 verse number verse 1. Mirongo tatu na imwe kamwari kemwe ni nditwarikanire na maitho makwa isi nona no warerie maitho na nona no warerie maitho ona to mathie maitho no warerie nginya kanua so ga nitwarikanire na maitho so makugwa mena covenant na maitho ingikihota atia gucoka kwirorera muiretu kwaje ona ndauga atumia na yufire muthuri arari horo iretu to no menya gutiri kindu kiega mateire to menya Farudhi no maraciaro no kwaje mokete angi tuonjorie mukiti ngikori gwatiri mwathani ari we kotinda kanitha-ini tuonjorie ata itu tuna guku ground ground we maundu ti ure ndĩreciria acha maundu ti kanitha-ini maundu ni tofauti ruko uguo niguo kuhana so na ndirakena muno so kira rigi vasio haya tucokere haria o how to ati nie
Ni twarikanire na maitho makwa. Ni twarika na riko mundu uranjirora na urathikiriria. No rikane na maitho maku. Ona humbaga kuo kahana atia. Ona ona ni akiro. Ona ona ni ukukiria. Si we ndukuhingika. Nita no ritungana nao. Ndiko kagwire hata we mwana ukora no waragia na thiomi ndoko makora. Mekuo. Na angi matumito no musukani specifically for you. Ona marakiaria na thiomi nao. Mugoica madia ndore mararia na thiomi. By the way, na ndukariganirwo tonire David on the Bethsheba akioga na mwana akioga ri akigwa ni akeni muno ni uri ahana na nginya akimutumanira kugwe thina ndwari kumuona thina wari kumutumanira niigana tona gatoka tumanira niigana tona gatoka hoya thimu niigana tona toka ndekera message ningi no ayufugire atiriri no rikane uri we hano ni muthuri uraria auga ni ndekanire kirikane na maitho makwa ati ona ndona muiritu ona ti mutumia muiritu Oja kuiga wega ingihota hati gucoka kwirorera muiritu taima aruga ingicoka ingihota ndi gucoka ingihota gucoka kwirorera muiritu urendera kunjira faru ni aroragira that's it au ni ho ngicoka atia ona kirege tumina thondeke kirikane niki niko ne mara muhingica koguo ni igana thaa ici okayo no makuhingica wa kuhingica tia hamuhujere kuga atiriri aya manyua nginya maguta makanina magotigeri mata Dori Samson. Oria Samson yagukwira. Samson ri akigereire haha. So twonire riu ri ria mbere. Ni wega maitho maku ri reke muno mutumia waku. Reke matige kuona andu acio neiba. Verse tuthomire ke tuthomere ingi. Jeremia 5 mwaru 8. Jeremia 5 mwaru 8. Kikare ndikito ifuku ria Jeremia. Jeremia 8. Jeremia 5 mwaru 8. Okay, Jeremia 5 verse 8. 5 verse 8. Iroiga atiriri. Andu acio ri macanga gatambarathi. Andu acio macanga gatambarathi. Iheto irio ikahuna. Ukamukora Thika, ukamukora Nairobi, ukamukora Limuru. Andu acio macanga. O mundu wao akeriragiria muka wa mundu uri ongi. O mundu wao akeriragiria muka wa mundu uri ongi. Ukona gati faruthi mundu ne hikanitie na neriririe wakwa. Na neriririe wa mundu ucio. Ndeto ne ahone gucanga ni mahonete makeririria mukwa mundu ucio ungi reke tona riathiniria mbere ri nduriririe mukaguo mutumia waku ndumuriririe ndutige kuona uri ngethondeketwo wega ukamuririria nduthondeke waku uguo na ha ni ho thina ni nduge no muthi wiriririe uri waku kinio ni we ukona iyo no ndira ariko ke mundu tha icio ratuirorera ni na ne aramenya ena akeno ndarariria wake ariririo ena kagika mugurukitia koimwo ni ngoma koja mararagia na video call hoai mararagia na video call woi video call na text iro amwandike nduru andikira mutumia wako we nawe uraragirio ri hindi ureri wambe utige hanini ri ndona menya mundu ucio gwake ati tika kuhura thimu thaa ici hanini thimu yakwa ndi mwaki kari thimu tari na mwaki we mwaki ucio ni wene by the way so ucio ru ni riathaniria mbere riathaniria keri faruthi riathaniria keri haya tuthikuriria riathaniria keri na baadhi tutianjireirie turacokera mundu maria twahutirie au twamba kuhutia tondu kwi mundu utonire Friday yes no twenda kwamba gucokerera getha nyite wega kira twakavire Friday mathani macio meri so ria keri tugire tiriri thou shall not take thy wife for granted but honor her ndukamuhuthiria uguo mutie tugithoma ibuku ria First Peter na faruthi tuthomere ke tuthoma andiko matigizie ni gutugira First Peter chapter number 3 verse number 7 tukiona ati tia mutumia waku tiga kumukua goro uguo kumuhuthia mutie ni wa bata ni wega gutia mutumia waku First Peter chapter number 3 verse number 7 First Peter chapter number 3 verse number 7 mutie chapter number 3 verse number 7 yes aya mugwaja kitumwana uyu rega atiriri oguo taguo na inyu athuri Kenya nirire athuri Kenya nirire oguo taguo na inyu athuri ni athuri mararerio haha turania ina atumia anyu kuringana na uria muya ri wega
kuringana na uria mwe ari wega gutiri mundu toi gutiri ni ui ukikiria kiki ni mutumia ni na muteage mundu wanja na kindu kio kigo mo mateage na gutiri kindu kiruta muthuri konda teaga mutumia wake gukindu mikaranite thaicina na matitiaga nginya atumia ao okaga kamuhura wi muriu ona toro uguo okaga ona kamoranirio ro uguo mandiko muga muteage ona agoka na kihiki gigina magaikara hau mutumia wake ro we he mihango kwenye tafadhali ona kwa maneno yake kati ma imagine goka gitanda kiria giaku gia kihiko kire mandiko mugite gitio ri ta imagine ukarehe muhiki ungikio kio haya tuthie na mbere tondu uria tari na hinya mwiri ta inyu yes niki ningi tondu muriaga hamwe na atumia anyu hau hangi ni bata urarikiriria riu ate ningi tondu muriaga hamwe na atumia anyu na kugairwo na anyu akugairwo wega uria wa muoyo yes faruthi handu agitanikitie biu mwikage uguo niguo mahoya manyu matikagererio kona ni ongiagutia mutumia waku ona utindio kihoya ona uturia maru ona we hinge atiri undu tohu wa bomb sikugo tondire maundu macio meri tukiona undu wa mbere onaga mutumia kutuga kona neighbor then ucio ni undu wa mbere wa keriri mutiage Fruthi ru twenda kwanjireria riu umuthi tugithio ndu wa gatatu ru ni hindi turambiriria we woka karibu sana hau ni ho twakinyirie ni turathi no ndu wa gatatu no ndu uriku ru ha ni ho horokirite nigetha twarikia maiko mitu kama atumia tondu amenya nao atumia riu no mugire athuri muno jeshi ni etereire jeshi horete etereire muno ya tucinira ibisa riu ni twetereire na ithio tuigue Number 3 tugatiriri thou shall frequently the word is frequently tell thy wife how important and valuable she is to thee mwirage kaingi no afata muturire waku na no ni urumo no gutiro kimwira horo wa mutumia ungi kwaja nyina ngani ari katakire mwega na ndumwire horo wake tiga kumwira horo wa mutumia ungi mwirage no afata kaingi na kio faruthi ri kiambiri ge muharo 24 ri ano menya ngai obite Adamu na awa matari nguo makorogo menjega ata ngai ni ndaga at least uyone uyu wega no uyu wega uguo niguo ngai endaga nigetha kamuraga wi mwega nigetha kamura wi mwega no umuthi ni andu igana materaga nginya atumia onega atiriri ona ragithia kohwo njuiri kamuri gicwire giki giaku ri ni kiongo giaku kana thina ukoragwo wiki ni gunyina ngani agagirirwo ni bibuta ici wikirite gikuo giki kirinde giki ri wone ko hana oro uguo tiguo ici tithia cianyu ni cia mundu wina biga we cenjia mwikirire icio reke citigira ngani icio cio irenda mundu wina biga wega na o niguo thina wiho te imagine ndiraga mutumia waku ni mwega arafu agathi na hau akerwo Aleka twari ma by the way ndumwiraga haha no agakorwo wainaina amweteririo ugu akamura kwaja mukinyukirio waku ri kwaja wahinga maitho ri wa ngana atawetoro mutumia agatukanirwo faruthi kegwira ma mutumia ngirigite kuhura thimu akanjira atiri ni muhunjia ndigukuhitha uria ndirerirwo ni mundu rume ucio ni ndio ni no nginya ndimwende itakire nderwo ugu ni muthuri wakwa ndarierwo no arataririo akadescribe kuma njuri yake na faruthi ungithoma rwimbo rwa Solomon ri Solomon wana akigia na ndongiri mutikwenda nioi ciugo tigo guo arataria mundu kwa atiri njuri yaku ihana maitho maku mahana iniuru riaku rihana tigo guo magego mahana adongirie mwe on board akamona nginya matu maku mahana akamutigo guo agathie nginya moko magoro hadogo tete nginya ciero kai ni we ni ro amutaririo guo ndumwirage ni mwega figa yake ni njega ni athekaga acimairaga ugakena mwirage ono ko ndari ni ngenagio ni toto ni tonanagia ni turenda kurikira no ko ndari to dimples kamwira magego maku ni makome ma white maguchagereria mondo taraga shwire kunyoroka ni rasi mwirage ugu nigetha akenage ucio ni undu wa gatatu athio kimwira gataine maskuebe ateni ndakuwe na kothio kanyoroku ona ri no ihurire thundo guhaniri ro ugu karo muihuririe thundo katari we koe kwa watange giciri
Eto ndorere ari to hande gwa ciokire. Ni by the way. Ugwa amukiriria hundo. Ndari ndikenagio ni mwiri waku. Thie gym. Atunguhire gwaku. Yes. Ndatunguhire gwaku. So mwire maundu mega, mwire no wa bata. Nigetha nake riu ni riathaniria muno. Tando erwo ni ukamwethomo age. Erwo ni eguthie. Withie. Na eko no wirwo guo ri na gwaku ndwiragwo ri. Ndukwamba gutukanirwo. Yokinya handu kaigwo karigwo ngai. Ciugo ici nderwo ni kinja na thiini ndiragwo. Faruthi thomera Filipi 2:3. Filipi 2:3. Kindu gitoma muhari wa ithatu. Ini. Filipi 2:3 ni hega muno hau. Haya, muhari wa ithatu. Oiga atiriri. Ati ningi mutikaneke undu o uriku mwena muku kana mwegatho. Nikaba muikarage mwenyihitie o mundu agituaga uri ungi mwega kuri we mwene. Na mutikamenyagirie o mundu maundu make moiki no makirio mundu ni amenyagirire maundu ma andu ari angi onamo. That's a point. Menyera mundu mo tiga ore we ngienda ri mwende mwire no wa bata mwiguithi uguo. Faruthi ketithome basi ketona thio ndocio ngi thimo 31 thimo 31 twana tukuthomera mandiko ndoka turi muhunjie maundu mandiko ine meho thimo 31 na andu mamake basi citu ni njuno tuika tukiuragio mundu make thimo 31 muhari wa 10 riga atiriri mutumia ngathari angioneka nu ni amuthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune ruru iria ndune 10 mwana ndirenda 10 mwana hega 10 ngoro ya muthuri weri ngoro hau neho ngoro ya muthuri weri niwe ihokete mutumia ucio na muthuri ucio ndari kiagaga kuona thuguri. That's a point. But ugithoma mandiko ri mutumia ngathari ndaikaraga nyumba mutumia ngatha ne rutaga biashara na ha ne ho thina wiko Faruthi to ni kuri ginya thuri umuthi matetikiritie tumia wa kuruta wira mutumia ngathari mandiko mugite ruta biashara ugu ni mandiko mugite na toro uguo ne athia kundu kunene kuruta biashara no mandiko mukuga muthuri wake no amwihokete na nionaga thuguri uria wothe areka so na no wega ona mutumia kakondu ri mwire ni eka wega ona aruga ndumure ni aruga wega ona kono igwa ha undu kono igwa cumbi kono igwa nakai hauma ndukae gutica gwetia tumai hindi atonia kumenyai weri ucoke wihithira uthire kafungurage baadaye no abo kenerere uria kati ni bakti he mundu he mutarani mwoigire atiriri ukienda go correct mutumia waku nona hindi amukenete mutware auti handu muguri akiriendete muno ndio ni ukuhota kumwira kwanja mwira kahora tina by the he kaundu my wife thia uguo ringi kaka nganja muno hindi aturaria ringi tuirio ni njigua twina kindu mwingi ndakwira mukinuka gukoreti maundu macio tundu wikire na njira ya wendo for tugatire ni wega mundu wa tuthikiriria kwena muthuri na mutumia ri mutikoragwo na time mwe nake mukuga after mwirire tutunganaga hindi na tugathia uti mutirie maundu manyu maundu marero na maundu maya ri gaka ni ngukwira era na iwega na tuigira uti ni kompasa kwanja no nginya iyo no nginya kihiko-ini mugutura nyumba mugutura nyumba ndumutware out ni so leo ni riathaniria gatatu Faruthi riathaniria kana na ria bata tukiga thy highest allegiance accept God should be thy wife not thy relatives or friends wate ya ngaire mundu ucio ngi wa keri ubatie gutia muno no fati uko ne wabararitie muno ni mutumia ti mamu wanyu kana baba wanyu kana mundu wanyu wate ya ngaire mundu ucio ngi ni mutumia hena kwa mamu wanyu na kwa andu wanyu no kuma wate ya ngaire nduhe mutumia gitio giake kingi hau akiro muna kihando hau ndumuhegere gigi yake after ngaido muti kuri andu matatete atumia onake tigo oguo ngukire ginya andu thaa ici maratuthikiriria mutumia angiugo ndathikagiririo point uhuragira mam ajira ati no ginya twike undu muna uroria mamu wanyu wajuri le third party le twekire ru third party that's a point no ego menye wahikania ri reke muiguithaniria handu ha na nikio ni kuri andu nitugire andu arumire tufati kumenyerera ni kuri andu ginya thaa ici undu hothe mangika no ginya mori baba wao mori mamu atahitukitie ona mutumia ketinde akimurondu fulani ndangeigua ru mutumia onaga ni muhuthitie na nikio ginya ona ndangikwira undu to ni ageragia ginya kuhitha niki
Tando we onanagia andu muheaga bata ona hatiri handu muigite ona andu anyu matimutiaga. That's the point. That's the point. Uko moimithitie bonga points kwanyu. Oigaga ni gaka ni gatumia karia twera ko gatire ka mwana wakwa arie. No undu wa bata muno barothi. No undu ucio no wa bata muno. Barothi to ndera torikie maundu maya ke tuthie undu ucio wa bata muno. Ha ni wega kumenyerera. Undu wa gatano. Thou shall hold thy wife's love by the same mean that thou won it. Uria wa mubinire na wendo ri. Geria kumaintain wendo ucio. Ate hinyore ombukagia ndegeri niguo meturagia ria ore omonirie wendo ri ndumuonaga wendo ucio geria wendo ucio oguo amonirie muonie nginya mohikania ndega imwe cia hakuhi kugwa ai ciagwire ni ciagwire ni ciagire ai ore omondete tekirugo mondete riu na riu thina wa rumo moiga campaign ni yathirire na faro thirikiriria wendo ni ukuraga we grow in love na nikio ngai akeri kanitha wa somalia atiriri wendo ule mwenda gukiambiriria mutiganite naguo so no utige wendo wa kiambiriria mandiko makiugo matuko makurigiriria ri wendo waingi ni ugathirathira nginya wendo wa kihiko ni uthirathiraga ukoroga uri wa mwendete guo mwendete Othora Biblia nginya yuga kanitha wa kiambiriria no weheririo ini ukona wendo wa kiambiriria nduri kuo ona kariri ga kiambiriria ri uri wa murehagira nguo ndu murehagira ati uri wathia ukagura ga chocolate uhoka mura surprise thiko icio no tambura ciana kumukira na by the way ni wega twaria hau ciana ciukite ka replace wendo by the way na ni wega tuge wega muno tuge atiriri mwanoka ena party yake no ndaka replace mutumia na ndugire mekiria uguo ona nginyoka ingira nyumba ri oya mwana ni uguo mutumia ndekwario nake ekonsuraga na mwana kwaja arakorwo ni meko ingisanite na njira andu atiriri tatua hindi ria gutokite mwana ni mwahitania ndirarega waingira nyumba wanyitaga ki by the way kwaja hau baruthi yako nyita ri makikiria manyitaga bas kigwa nyitaga wendaga njana ihenya ya kurakara kuu nigetha mukene tondu mwana ndokite umuthi mwana akarania ri tondu ciana ikua ri uthia onyitite mwana tarike gukenie gikenio ni Solomon ri ogithoma Ruboro Solomon 4 imwe nginya 3 kuni kiambiririni na mugwanja imwe nginya 3 eno manya nginya mugwanja atari nginya nginya ngino maguru maku na iratu te imagine ogitari nginya maguru maragukenia utiga ate maitho kana ati kanwa ondo monete mena iratu ni wakenio nimo ati maguru maku wekere iratu ri makenagia maguru yani mwendo wake ri omenya ore ndiri ni mendanire no rwimbo ruri rukirikirira ri ara describe nginya maguru uria mamukenagia ni andu igana thaa ici uria wendete mutumia waku wendo ni rakura tondu wendo bati gukura ona nduria atumia haha ni igana nginya ciugo cia wendo metagwo na ni ciathirire atumia mwathani arogocwo umuthi metagwo na maritwa mwathani agocwo njoki irio icio itire irahera ngai toro niki ri kwanja kawikiritie atia kawikiritie atia wendo ucio nduri kuo ona mugikaraga nginya mweri mutari mwaraniria mweri mutari mwaraniria wendo uria wamwendirie naguo ri reke uthio na mbere ukurite angiko ngai ni ara complain ni wendo kugwagwa ri ona mutumia no complain ni wendo kugwagwa ata gwaku ugiuka ri no guthaga nigetha ukene ni mutumia agikuhingurira na kuhanga umuthi uka wikitie guoko ukehingurira mwana mundu aingira makoria kaukire akwa mutumia mariko akwa wikaire thi no mai murango no tene ni wa guthaga nigetha uhingurirwo ohagwa ko ni bagi uma nawe wa urwo umuthi maundu macio ngocimena guku coast by then matigiro gutaita maina guku thweri ni maundu macio gikuyu-ini ungira mundu eke maundu macio kwira acha ogwati undu ucio ngwa fatari thou shall honor thy wife's point of view ario nduri muiguage onake ndikageria maoni make na gutire kindu kiuru ta kwa guthikiriria mutumia omuthi atumia gikira kira tuma ma complain nginya maumeja ona nginya maruma njo muthi atumia tondu athuria matimathikagiriria ona thy wife's point of view like ona keria point ri thikiriria muhe time ari point ugo ni gwoka nyumba ri thikiriria like uge maoni ma nyumba na muraikara muri ri ugeke tubeke uri ureciria kana wake uri ureciria ahota kuwa hega design ndironete kathaka muno no kone wona ka design kega no mwake nako that's a point thikiri muhe kaida ri ni to we uri kerege wike nyumba no na muri eri akire muteithio waku na ndararia na nduthikagiria nginya point yake iguaga point
point yake koguo ri reke umuonie atiri na tathikiriria haha baruthi tuguthoma vasi ino ni ya bata muno kiambirie 21 muhari 12 kiambirie 21 muhari wa 12 yes 21 aya muhari wa 12 roiga atiriri 12 nake Ngai akira Ibrahimu atiriri Ngai akira Ibrahimu atiriri tiga kuona undu ucio to gukuguithia uru to kuguithia uru ni undu wa kihi kiu na tondu wa ngombo yo yaku na mundu wanja undu wothe uri urerwo ni Sara itikira kuigua mugambo wake amuthiinde wa Isaka ni hombe wiri iria iritanagio nawe so no waria ni mutumia na Ngai nginya rera Ibrahimu atiriri igua mutumia waku konania Sara ina point nginya bakirwo ni Ngai nginya rera Ibrahimu atiriri point yo Sara aria ni ya bata Ibrahimu meigue na ni kuri athuri ngi thaici Ngai agiaria magirwo mabaki point ya athuri yao atumia hao tando o ni Ibrahimu ndarenda kuigata Hagai no riu arume ukora no eka ati na ni magia mwana riu arigo kuigata mutumia o nikiwe kwaje kora gicoko tuike ringi Hagari akiri gathirange na Ibrahimu ni ona gathirange na ni magia mwana riu heno gwati muno cokete erito muigate ni kuguo ni ona ganga difati kumuigata ona hanini na ni tandu akiondu kiu ri he thino muwokire onire ti ndi kumuigata Ngai agifoco ingire gatagati auge esa oguo Sara auga muthikiririe koguo Ngai arona ni atia ni tufati guthikiria nginya tumia point ingeno makoma kiaria na no ituteithie niguo Ngai ugire oguo Sara auga muthikiririe na mwana ucio ri na mundu ucio wa ngombo ri muigate matifati ukome hau ni igana mathikagiria tumia uria mari na igua hau ne bibiri kare ni Bible na ni Ngai wauga koguo thikagiriria mutumia wako oguo Ngai ni amenyaga ni hari undu mutumia angiuga wae kurumirira no hanike kwaja ndigwa gitekagio kiarara kwaja ngigo mutumia akwira oguo ri bas umenya riu ni ugwathi gitekagio kiarara so furuthi ndu cio fatana hani hodenda riu twari tandu ni hega ri remember to do all little things for thy wife when you say you will do ogira mutumia kindu no kone kinini muhingirie andu ari kuririkanagia muthenya oguo na wona tatararia no aririkanaga wamwe no kamugurira piece ri mugurire tandu icio njuire uririkanagia oranjira kindu kina mwaka ucio ngiri wakinjirire kiratu na ndwangurire Ngai yo kwaga kwihokekani na neho mande kumugita tiriri thini wa mathai 5:37 reke yaku ri ituike na aca yaku ri ituike aca faruthi ni de muthuri ri nderera mutumia ko kindu no kone kinini ngamuhingeria tandu wa kumuhingeria kindu kiu atumia no mukioi atumia no mwathikire no mukioi hathiaga ego kuririkania na ri guthecana kiu agithesa ikara matiriganagirwo kai kwaja tunganagirio tuothe wana mwirira tugatuika hofa ndigakwira okiriro ni thire na riu kia mutumia kwiko githire makiria na ndukariganirwo o matiriganagirwo atumia no makoririkania kindu taru ni mutumia ko kendikanagia nginya rita ria mbere twatunganire ha rita ria keri ingiririkanaga anjira nginya date iria ndamuririe ni ndiririkanaga wewe tekirwo ni uguo oigire ni uguo ndemera tingi haha maririkanaga date ingi no ni ndirikanagio cio to ni cia makiro ore twathiaga matenya mocio mothe ni ndiragwo na koguo kindu kiria werira mutumia wako ono ko ne kinini hingia tiga kumwira ati ningagwakira nyumba na kiu ni kinene na karia kanini wa mwirire mandu wa muhingiria oko ni mbeto wa mwirire ndumukire nayo oko ni ndora mwe ndumugire nginya ndwa wa mwirire uhiki uyu no ko tutineko uhiki wa kanitha ni tugeko uhiki twikirwo icuhi twikirwo uhiki kigongonda na riu ni miaka twendi irathira please hingia kiriko kitu no araririkana hingia kiriko kiu tafadhali so no ya kau kanini wa mwirira kahingagie to no karehe thina umuthi faruthi ndu matiroga ntandu maundu manene todo toni ana no marogire gikombe tofwe baide tofwe toria tofwe toni no to kagia kiro kia mutho so kau kanini wa mwirari nduhingie nigetha maundu manyu magirire na mehande ucio ni undu ungi wa bata undu ucio ungi wa bata faruthi ri ruwe no wa twakagira na nyu
Ni wa mugwanja kana wa kanana? O no mugwanja, ogwisia no mugwanja. O mugwanja kana wa kanana? Wa mugwanja kana wa kanana. Haya. Ndo tatitigetie ha magi mere haha. Undu wa bata bũrũri-inĩ ũyũ. Thou shalt actively establish family discipline with thy wife's help. No wega mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, okorwo nĩ discipline mũrahe ciana-rĩ, reke mwĩguithanĩrie. Tondũ ũkora mũthuri nĩ arahe discipline mwana, nake mũtumia arehire thĩna, nĩki wa mũkunya ũguo, nĩki wa gwĩka ũguo. Ũramũhũra toto atuĩtwo gwitũ. Kana mũtumia agakora mũthuri anegenire, nĩki wa mũhũra ũguo. Nĩ wega gwĩtĩkanĩria mwana ahĩtia-rĩ, tũrĩ mũheaga discipline atĩ, mũgetĩkanĩria. Mũgakora inyuĩ-rĩ nĩ mwĩtĩkanĩria, nĩgetha ũyũ ndakonaga tarĩ mwana rĩtwa rĩa nago kũrĩ hũragwo, kana tarĩ ũyũ tandũ atĩ nĩ ũrĩa tuĩtwo gwitũ ũramũhũra. Kwenderũkia mũthuri atoka arakarĩtie nĩ mũtumia amenye mwana ũyũ nĩ ũrĩa tuĩtwo kwao, kwanja tuĩtwo mamu wao. Wanjirũ ngũkũgũtha niĩ, ũhana ũrĩa rĩtwa rĩaku. Rĩu na rĩngĩ-rĩ araria ũguo nĩ tondũ nĩ mũtumia arenda gũtema, no rĩu ndegũkĩra rĩtwa rĩa kwao, egũkĩra rĩtwa rĩa kwa mũtumia nĩgetha aturithie mũtumia. Ũmũthĩ andũ aingĩ marakara kĩrĩkũ mekaga, ĩĩ nĩ mekaga ũguo by the way. So no wega akona discipline ĩrĩ mũtiĩtĩkanĩrio mũrĩkaga. Ona nĩ nginya discipline ya nyamũ, ake ũndũ ũngĩgũtha nyau-ĩ, coke warie ciugo-ĩ, ũkonenio na njĩra nguhĩ nĩ niĩ ũtarenda kwarĩria direct, no nĩ niĩ ũra address. Ati ngũkũ yahota kũgũthwo. Ũndũ ng'ombe ingĩathia na itigũraga mahuti. Ũigua ciaringithanio inyuĩ gũkũ tiga kwanĩra ũtuĩke nginya kũrĩa mahuti moimaga-rĩ, mũtiginya mũtigũraga mahuti macio mũkũra ma nĩ mũĩ kũrĩa mumaga maya. Baruthi maũndũ mama ndĩrenda kũgweta nĩ ma bata mũno. Mama ndĩrenda kũgweta ma bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ baruthi, hana hega, thou shall not fail. Thou shall not fail. Ndũkanage gwĩka ũũ. Thou shall not fail to kiss thy wife every morning. Ni at least. Ate tacokera hau. Mumunyaga mũtumia waku rũcinĩ. Na hau ngamba ngakira. Nĩ nginya ahunjia nĩ marũmagĩrĩra hau. For example, we. Baruthi-rĩ, ndũkarigane na baruthi. Kwĩ mĩthemba ya kũmumunya na ta 30 na kĩndũ. Aya. Rĩu no ahĩngĩca. Kuna kisses kĩndũ 32, makĩria 30 something, ona o 40. No kiss mũndũ haha, na ũrĩa maanisha, no kiss mũndũ haha ũguo, ũrĩa maanisha. Tondũ Bible-rĩ, maandĩko mugĩte atĩa? Maandĩko mugĩte ndũkũringana Paulo kandĩka Thessalonike rugĩte mũkiss na holy kiss. Ĩyo gwetagwo hauti ya kanua, ndũkageria kũgera we. Ti ya kanua ya. Ĩyo nĩ ya guoko. Magethanagia mũndũ akisaga ha guoko. Si, na nĩ kũrĩ ngĩ ũkitangire mũndũ haha ũguo. Ĩkĩra nginya ha thithi. No ĩno ya mũtumia-rĩ, tiga kũmĩkĩra thithi. Yaku ĩyo nĩ njĩtĩkĩrĩtwo nĩ mũtumia. Nĩkĩ baruthi. Waga kũmũkici-rĩ, egwĩkizwo. Kibaruthi ndandora tarĩ mehia. Nĩ wega, kiss your wife every morning. Watu wa Facebook, kiss your wife. Yes. YouTube, do it. Ti mehia. Every morning. Every morning, do it. Kwa mũhĩtanĩtie. Ati mũhĩtanĩtie? Maandĩko makiugĩte mũtigatukithie, mũtigathuithie riũa na marakara. Ĩni. Nĩguo maandĩko mugĩte mũtigathuithie riũa na marakara. Mũrathuithie riũa na marakara nĩkĩ? Very important. We nĩ wĩkaga ũguo. We nĩ wĩkaga ũguo we. Nĩ wĩkaga ũguo we. No twathomoka ũndũ hau. Nĩguo ũndũ wa mũico-rĩ, thou shall not be stingy with thy wife when it comes to money. Ahotangĩahutia hau. Na baruthi nĩ wega twĩtĩkĩria baruthi baruthi. Rwĩmbo rwa Solomoni 8:1 nĩho hau hava cio tuga. Rwĩmbo rwa Solomoni 8:1 gĩthome. Tiga kũmĩria mũtumia waku kũmũhe kanyamũ na nĩ mũtumia waku. Ũramũmĩria nĩkĩ? Ngati. Ngati. Mũtigagĩra 50. Atiga ũguo iria ciganĩire tu. Atĩ kĩrĩa? Atĩ kũgũra iria tu. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũtigĩria. Tiga gũtuĩka ngati. Mũrathiĩ nake gwĩka atĩ kana ũrathiĩ gwĩka shopping nĩgetha ndakahutie mbia. Ĩni. Esther 5:3 maandĩko mangenagia mũno. Ũndũ ũmwe Haserusi erire Esther. Onokorwo nĩ ũthamaki nĩ nuthu wa ũthamaki nĩ ngũkũnengera. Ino kĩrĩa mwĩraga nĩ ngũkũnengera. We nĩkĩ? Unea mũtumia waku. Kũrĩ andũ aingĩ thaa ici handũ ha manengere atumia mbeca. Kĩrĩa mangĩka.
Matuna kaba magure kire marenda urenda niguo nigugurehera tiga gutuika ngati na gukona family ma bia cigana na kuga reherwo rithiti urari tarithe rwe hethi na ikuri rithiti hau ne ko ndunya mundu nyire no nginya nyone rithiti ugurire ha thiĩnjĩtie rithiti tiga gutuika ngati mutumia waku ni mutumia waku by the tiga uguo ni mwiri waku ni part yaku mwiri ucio ni mwiri waku ni mwiri wake niki munengere kanyamu agora andu ma comment woi megukura nikio twambiriria biashara muhunjia tondu andu aya onaki wakwa ndatigagwo na ndururu wagweta hau gukire thiru matangigira atumia o biashara matikendo ndikiriria mutumia wakwa ndagwo nginya nyumba ya biashara ini ekumira dirisha na agacoka ndu menya ni athire muonie wendo wega munengere tondu mbeca icio agakumunengera ni ekona akumunengera egotomerwo nyingo gukira icio enda cia njuire mune kwaja njuire ni muthuri ni mutumia wakwa ni nie njuire nie na ni oyo guo na muri ha nikitiga guo niko kuringana muhunjia no ngiatariria tondu tuke haforo hagwo after week igiri ngiria barothi mariko mugete terere mutwe wa mundurume ni Kristo no mutwe wao wa mutumia no ne muthuri kuguo hindi urathondeka mutwe wa mutumia no urethondeka nekere andu marikuonaga that's a point no umenye aikohe kindu atumia moy kurumbuia na njuire mutumia thia gicagie niguo atumia moiga ngai ng'ania kirekereria mutumia ati na no njuire tu marora that's a point ati ne njuire bali ona no kona nguo njega muno no njuire na thondekete so thondekithia mutumia waku njuire ona kwena mbeca no konutaga wira ri ndumuthondekithia unjai kono wako ndreza thondekithia mutumia waku njuire we Ani ndio kuri ngi mathikiri hatumia matiri maneo nginya cia njuri matiri maneo nio methagira angiona manenjwo gakora wivu ni reheririo to tini ri arutire mbia icio mbia cia wera imire ku wa suspect no nga mundu rane yanire ekarengwo na tathikiriria mutumia ku ne kuneo mbeca waga kumunengera kwi andu meho mamuonaga hindi ngine bishop ngibora wako agwa ati kwi andu mamo makagia muno ati kukihoro mubira ri tene kuri andu aria mako meharia meteriria ati gucenjithio ati uyu ahura mubira uru nigetha ingire position iyo yake ati matinda haria matengerete ugu wakejoga haria hanini tuwe uremwo aingireho ati ni kuri andu nginya thaici mako mendaga uremwo tu ndikumenyera ucio mutumia mamunengere ngiri 10 ngiri kibao mathondekwo njuire ukarigo kana no waku tiga kumiria mutumia waku muna kindu to siria theri athuri tigai ngati ati onake wira thondekithia mutumia njuire ndagathondekithio na thondekithio to njuire guthondekwo kamugurira karatu kega handbag kega akiumagara oguo andu makoiga na mutumia wa ngania ri ngania ne muigire wega ne muigite wega we nigire wega mutumia wa mugurira ri ni ugaga gaka kathari my husband yo kire nako eke kwire utwaragwo hari iguru wambatageria agoteithagia mbere fakiti mara komo mutumia gathari ateithagia nginya muthuru wake kuri hingo-ini oguteithio nginya hingo-ini no we ni kuri andu ga wenda guteithio tia utuika ngamu ni atiga uthi gukomba wina cio na na to gwika atiriri tha ici wona mutumia wa mundu ni urimenyaga muthume ni ngamu ni urimenyaga uri murume ni urimenyaga muthuri kana ka kaundu amen au ndi tuimba ni ya kenda lu faro thiri ni mara 10 ni mara 10 okay so macio ne maundu 10 marume na mathuri mathuri they are going to take her of her in wholesale. Don't allow other people take care of your wife. That's it. Mea kuya ke wholesale. Nitiko gwo to sienda ko jure. Iko to ko ginya gwo. Duara mugongo we. Ko masaji mothe. Ora gonia go muthe wacoka kamwana. Ate wakwa riu kuma umuthi ATM ne yake riu
Ngai, by the way, no metia rumegi magene na ATM. ATM. Moragonia. Moragonia. Dori moragonia hapo. Ojo igo ngoli na Francis wao yero. Bende kuri andu ngamupi na ne ndamenya no yeka ate hau he andu twateithia by the way kwi atumia thaa ici ona hakuhi matuhurire uhi mwana muhunjia ni wega tandu ona ndutagi muthuri waku ha oya nyamu ino muikirie linkio ndekomenya ndeigua maundu ma bata muikirie kwanja haria makiriki reikomi muthuri ambeorie ni kurahothu aca ndira burira metigirite kihunja tu morata by the way ati nikira ka rekeria na kuhothu by the YouTube tutitagia muhothi gugu no frodiri ndugatuke matumia ha ni hohoro kirite matumia 10 matumia 10 kale hohoro kirite neto we no tuigwa macio mundu rume no manyita wega hima mundu YouTube na Facebook no anyita mundu rume wega fiyo na dikana ria kenda ni hingagia Maragonia no na ria kenda ria bata Charity Jerry na no ageithia ni Lucy Simon aga ni thengio ni gututetera by the way mama ndamenya ha ndukuhurwo he muno ha ndu kate no ne njukite mwana wanyu na mundu gwitwo Amos wa Agnes wa Inaina yes look farodhiri leke tuke harume ru hatumia tu harume tuke hatumia madhani komi matumia na ria mbere ono twambite gwika maundu ma mangi mothe ria mbere ria mutumia ria ubati gwika muthuri thou shall respect thy husband and be a warm wife no acokera ni mau turakava Sokera wega ni mau turarora matumia ne mama cio ria mbere ni gutithia gutia muthuri wako ni rio ria mbere atiri riu ni rio ria mbere na tikiririe borothi ndiko ithio twi thina umwe tutie tofauti ya respect na afu respect tumetaga raf ono gitiro kira muthuri umwendete na ndamutiaga ndumuhagite gutina otiri undu reka atiri kindu ithi twi wendo ni gututia oni respect muthuri waku nyumba-ini oni respect muingi-ini muthuri waku muteithie ku one arikuraga ni umwendete inyu ni nyumwendete kwirwo ni mwendetwo mukandikira tu message no ithui ni respect koguo muthuri waku wenda ature nyumba muheage gitio onoko ni oke muriu respect muhe onoko ndanatiga kindu muhe respect tandu respect yori ni gutumaga atiga kindu rucio ati ona ngiaga gutiga kindu muthuri ucio no waku no ima gwaku na no ku ari coka mutie onoko ndanatiga kindu ko hindi atigaga excess ona tiga uguo ona igara gutigeire ini kari umuthi na futhi nwega tuthome vacio no tandu nwega tukigira maundu ma mwena uyu ngiri ke tuthome Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere 7 ini maru ithatu katumahe uhoro uhoro uyu uri no nginya tumakundie twambĩrĩria hau tondũ nĩ hega twambĩrĩria hau tondũ nĩ hega mũno Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere 7 aya twambĩrĩria na hau ngakumũtia Akorintho wa mbere 7 mugagĩtuĩka atĩ iheo iria Ngai aheanaga na wega wake gũtirĩ ona kĩmwe mũtingĩarĩ we farothi rotha maki Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere chapter 7 chapter 7 okay sawa ndakona kĩringĩrane gĩa kanitha biũ na rĩu rĩ ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wamo rĩ ũrĩa ngũcokia nĩ atĩrĩ nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra atehutanĩtie na mũndũ wa nja no tondũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo maraya rĩ nĩ kaba o mũndũ mũrũme agĩe na mũtumia wake mwene nake o mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene mũndũ mũrũme nĩ ahingagĩria mũtumia wake bata wake mũtumia nake otoguo ahingagĩria mũthuri we mũtumia ndangĩhota kwĩyathagĩra mwĩrĩ wake mwene tiga mũthuri we rĩu ngwendaga kwambĩrĩria hau barothi coka tũthiĩ Efeso 5
Professor Idano. Muharu wa thatwanu. Wa guteterithia ni. Ndroka. Amiru hau ni to horagiro. Tukinyagiro hau. Tukinyagiro hau. Tugatuika ru ati ni ta ndoci. Ni twigite. Ati ni ndoci. Ame tunyitagiro hau riu. Riu kou nawe okona riu kou. Hondi ndungihura. Oro githiro ngihura hondi mwango ndungihingurwo. Uhingitwo na kuvuriria nene. Professor Idano muharu wa thatwanu. Muharu wa 33. Roiga atiriri. Ati no riri. Ona gwatuika ona gwatuika ni uguo ri inyue na inyue o mundu ni endage mutumia wake o turi endete we mwene ona ke mutumia ndakage gwitigira muthuriwe agithugwitete and wife must respect a husband, must respect a husband. Is a must. Ni must. Farodi kirega tumahutie party ria ngiri tondu rona kindu kiuru mutumia itharite riria ehuranagira nario no riu mwiri wake na we mariko muga mutumia mwiri ucio waku ti waku ngoda gucokera mariko mugite ti waku no muthuri waku na muthuri mwiri ucio ti waku no mutumia waku no ni kuri andu thaici ngikoretwo na kesi nyingi we hasa nie da oyo mwiri wakwa oyo akauhutia we hitera mwiri wende Mulise takire waku mulise tu waku nene okomenya nini ndahe mbeca ginya hau akira mbeca cietagirio ati abojirire no negera ngirida no cia ubone guthogora mwiri wende na ne kiugo kiro igati waku ati tigo oguo ati to ni acererwa ne koinuka kana buruthi hindi ria umukamandage mwiri wake kana buruthi kuigua ati hindi no ati riu gitoero kianjia kuhia okona ne kugire thina okona niguo roria tana atiriri na mundu ne kumuhurira thimu ringi Kai serious atiriri ona irio ne kiriki ndirekeirwo ihe ona ikihite reka ciambe ihe mwambe murie ucoke mwaragire tucio ingiri turi mwiri onu wake wathukia gitoero o hindi akianjia kuruta kamutarariko kega adikania ciugo njai na gwetha twambagi kumuhende tucia Kirinyaga ti uria ngara njukuririkana ngai mucere twarimite kuria Kirinyaga twandagia nguni ya 10,000 mucere kitu gani niki nini bari twiri no mwe tutigo tukania maundu tutigo tukania watoruta hau ngari yawa ego thiaga uga muthuri waku ndakoragwo sawa no thina niwe ni story iri muheaga tafadhali aiko murathi na ikuru ri aji kuri na fansia na ikuru ari na kuru koja hinde na ikuru ko koja farafara yo ri agetagire ari si na ikuru ko murathi na ikuru tiko no mere no behave ta ATM ungithi wiki ATM ukambia kuria story ri ni gucagio riu no kaga jaza se ogebi ko yana ngano ri horo thirire ako ni kuruta bia thi urute bia tige ngano nyingi so mundu tie gwathira mwiri wake tondu kiugo kia Ngai nikio kioiga mwiri uria ti waku no wene respect your husband na ko respect ri to mo respect kuria mucie ona muingi ona mwina tumia ria ngiri ona ko ni murakaranagia utindoki expose muthuru waku niki tia kumudiscuss akini mwiri waku ra discuss kwa jamani ko mugete atiriri mutumia humbire muturo wake oko ti uguo ri ndakarathe ndofatie koratha utahumbirite mesiragia ni gitamba acha atakire we mutwe ahumbira muthuri we humbira muthuri no kondo muhumbirite ndo muhete gitio ti guthi koratha kanitha hegete ucoke uthio rathe ona tari nguri atiriri tari andu ne mathiaga muga separate thiku nini ugathie discussion kimundu kiwondaga akone barothi ona ngiuge kiaria studio skoje tigo omageria studio na ni ngoma Saitani kwaje tigo ukimwona akiri ndugiuga ati ngoma ithiini akiri ngome athire maguru tigo ari kiambi kwari rindi ngahinga radio hinguragira uma
ndio igwa nduthie kirete gikiaria gwata ingikua muthuri ni kiongo giaku ni kiongo tigo ta imagine ukia guteithia muthuri ri urathukia mutwe waku na bani atumia katwarium atumia methi no cio ringi to marakara ndumenyaga ciugo iria waria nginya ndu tabatie kwaria ukoro waririe nginya kuri tabatie kwaria no waria no tigo uguo ugikora nginya mundu andikite Facebook-ini Eni moda toragira handu hamwe na kire gatuma hande ko guo rero umire moda toragira handu hamwe rucio magacokanwo kai kuma guo ni gucokagwo akande kwengi ukera andu atia so tafadhali muhatine muthuru waku ri tiga kwandika Facebook bahumburirie kiongo bahumburirie na no gacoka kuo ukira wandikire Facebook wacoka ku kamera atia kwambia ku delete no ndu delete ciongo ura delete haria no ndu ni moi na in fact Maile undu umwe matoi ni ati hindi uraria ndeto cia muthuri waku kana riri ramuhumburia kiongo hindi yo koragwo we riu no uko kiandika we no moima gitio oiga gaka tigana ko gatiga ito cia murume ndegwe na macokanirwo nigakoma kangi nako aratura ndagacoka riu ego wake na niguo acambia murume kwanja no macoka akuga na niguo acambia murume kai ukimona thaisi matwaranite magithekaga koma kau ona toro uguo uri gwira mucambia na no roriria ni ukionete ni ukione nginya kahuthira ki ni ukionete ni kirigite gukwariria uramwiriria wake ekorera mucambia ate kiroiga atia Facebook nditatarata thi timeline ni kiandikite atia wona ria kiroiga onjikirie screenshot iyo twenda ke blokire ani ndake blokire guys Daira ke gwire no hatura hutia habatha hatura kurikia maundu ma 10 no hatura ririria people should learn farothi haha kiriho nduria tumie nginya thaici mwahetania thikiriria na ni kwario farothi na ndukana hinio ni mundu gutiri mundu matahengicanaga na mutumia gutiri this is normal gutiri ona nie ndi haha ndiraria ndingakugwetua kiroho muno itho tuigire haha tukiuga atiri Ngai ni amenyaga no turi rakara na nikio githu tigatukithia na marakara na tuga control anga kwani mandu mugite rakara na ndukehie rakara na ndukehie uguo ri ni amenyaga ihiko ni guiko ihana no muri rakarania muticiaritwo ni nyina omwe mundu uyu mutioine mumenyana haha ta imagine me akeri karite hirio mumenyana ri tatu ahikani na makatwa divai kana ahikani na makathate mundu cikarite miaka 30 akirererwo kwao na wewe na miaka 30 wenda kujia mundu mari aretwo na mundu nduretwo na muhare mugikaje kuiguithanio mathano makiondo kimwe ri ona he ungioigire atiriri cuma ithegethaga iria ngi shikaya kuingirana so kihiko the same mundu ni ta cumera thegetheria ngi mungigatwika ni mwaingirana ni muraturana kiongo kimwe ni uramenya uria uyu endaga na uria atendaga it takes time so koguo ri tiga gukua ngoro tiga gutengera kumucambia to no mugocokana niyo tureta mehe rwimbo rwainio ni muini thakaga mutumia wa Dead Records rwimbo inite rwimbo rwega muno na akoiga andu marako ikuingi cionekete ni mehe ingi ni cia merimo ingi ni mehe kwaria muno na nikio thia gukona andu tacio ni guthio no ige kiundu gia thiine muno tondu twitikitie thiine wa ihiko ni kuri thiri by the way ni kuri thiri na thiri cia ihiko tirutagwo nja so ugathio koiga kiundu ukehurithia ugaconorithia ukandika timeline ini ukandika yani guothe ukandika uguo we haya ukaiga ni point ikururirwo eyo ne have key muno respect must na tiko tindo kira muthuro ko ne mwendete na ndo respectete otindo ke mwaniriria na kuujana ne mwendete mwendeire ki hau hatire wendo arume ne mendete thiri kwanja that's a point respect ne ya fata muno ya mutumia okuga baro thigo kiri arume angi nao mahana atumia ati iyo no maragia citu no taruri amdro na kido kiru farothi na nio na ndika to kurikena point yo farothi nigethe at least wiki ati mala waitu ni mathira no mathirite muno thou shall not nag sino point yake nigethe tukirani na handu hau thou shall gutiri mundu muru ta mutumia wako nagi mundu or nikiriria or hit him with a frying pan guthi ati hit him with
Ndaũcio no tunago hithi ndugakore mutumia githumburi nginya kuhuraga muthuru waku na kanyamo kare gakuruga nginya chapu niko muhura nako na ne ngoda turike na baro thika ne gututhomera thimo 27 niga tuithenie na hau thimo 27 muhari wa 15 thimo 27 muhari wa 15 thimo 27 jikarite na maandiko nginya riu ndithi ndio guthia haria mari tha icio rathio pa ndiko na ngwe kuigirite nginya ciara thimo 27 verse 15 yes mutarire utegutigithiria kana mutatire utegutigithiria gutata mutatire utegutigithiria gutata muthi utindite mbura susu ngai mbotige ndio ndona hau mbere ngejokera ringi sokera ringi baruthi mutatire utegutigithiria hau ni hoto warikiria tigi henya hau ni hoto warikiria sokera hau mutatire utegutigithiria njokerire nginya ni ngetha manyite mutatire utegutigithiria gutata muthi utindite mbura ni ule gutindite mbura uko kuhana rasha za mvua na mutumia wa kibibiri ni mahananu ni o mehaha otoro dino gwe na manyunyu na mutumia wa kibibi ni haha me hado hamwe pere athie ngurubu-ini aririe muthuri wake athie kanitha hau jamau manja atumia ale metanagira bara atiriri oka mathaa mere hau gutire arugi tutone kwa macani ri akoraga macani to makini marware ri akwa ni rogu na kuheage ndeto tene wiguire gekuire ndora igwa ni atirwo ndoge kana ri witura tiko mutumia wa guthumbura muthuri waku tu mutumia wa kugia muthuri waku ndugakorwo na twari horo mutumia ndugatuike mutumia wa kibimbi ati no kwaria ndika ni oi athuri ni mathuire inegene muno ungienda gukiria muthuri muthuri njonya na tahana ni njogu kandi ndu inegenagirwe kora yabo either hiti kana ngari kana njogu he kindu nginegena kana uguthithia kindu nigethuire inegene muno agiko kihana muthuri enda inegene ugitieka pere muthuri akorora gokona anyongo athie buroti kinyanyo ona ndugiete wa njiro mwana wa njiko ona haba ibo negegire kinya nyongo ira nogona nyongo ta ya githeri igitharuka turekeri habara thimo 21 muhari 19 thimo 21 19 wari ikubira kenda na ni mawe abaruthi kahau ri kone hongereirwo ri haraingirana wari ikubira kenda kaba gutura bururi uri weru mutheri kaba gutura bururi uri weru mutheri kundu gutari ona kinu ya imagine kaba gutura bururi weru mutheri turu tari kindu kundu kumu no ruhuho na thumbi gwi guturania na mutumia wa kibebe na no wa nugu ria ya nyumbu yo iyo neyo yani tasokana kaba gutura ku kaba gutura bururi uri weru mutheri yani kaba gutura gutari kindu gikoraga ku uture ku ukira gwika atia oye ukira guturania na mutumia wa kibebe na no wa nugu ni ndarekeria hau baruthi ngina ni ndingiongerera ringi horo twakinyia hau noho na twahinga nginya bibilia twahinga Bible taigo horo twamurika maundu meri matumia tukarikireria maci maragi manana tukarikireria tukarikia muthenya wa Friday na we umuma kirathi na ithui Friday tugicamanio kirathi mundu ngenda gukinyira na ngwiciria tukikate hau ri no gukimahoera no ginya namba ko ni 0726 511 782 harothi ndathikiriri tubiga uri ndi majira tiri muhujia nguthikiriiri nginya ru namba yangu nda memorize na ndi gwika ukiongo tandu ati athikiria sabu ni wa migua ru nginya ndirabatara ati gwika ati mutwe 0726 511 782 keto hoye mothe turagutia
tondå andå a matåthikĩrĩria nĩ meyona. Rathima family ici, rathima athuri aya ona mataikanĩtie, cenjia ngoro ciao na mĩtũrĩre yao. Iko iria cina thĩna, reke guoko kuonekane na hinya waku, wega waku ũmaigane na hinya waku onekane. Saitani na kanya na magogona make mothe, aya nĩ arathime, nĩ ũramambararia Mwathani, na nĩ ũramahotanĩra kĩrĩa matarĩ manengererie Mwathani, kũrĩa meyona wega waku ũmaigane. Tũgũcokeria ngatho tondũ igua na no wakinyanĩria thĩinĩ wa Jesu Kristo anatwĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much.